Nĩ thengio mũno. Ah, nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio no hũra mbica thaka mũno. Nĩ ũkũnyua cai ũmũthĩ. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩ ũkũnyua kikombe ya chai. Nayo nĩ courtesy of CEO Kinuku Holdings. Oh yes, eh. Kambuni nene ĩyo. Nĩ kwĩna bonus? Aca. No, not kĩrĩa nginya reke kambuni yambe ĩkũre. Kei kambuni ĩno ya Kinuku yambe ĩkũre. Yakũra rĩ, nĩ mũkaheo bonus. Ke kambuni yambe ĩkũre, Njoroge. Ĩ, ke tũkũrie kambuni. Na Kinuku mũndũ ndaneo kanyama kanini, ũneo gĩ Nĩ Kinuku. Kinuku. Ũhoro wa kũnengera mũndũ kanyama kaigana. Kanyama atangĩhũna. Nĩ ũgathiĩ ũkanengerwo Kinuku. Kinuku. Tango nĩ ta ngogoyo, ũgathiĩ ũkaigĩrĩra kĩmacini-inĩ. One. Ũkona mbeca nyingĩ. Ĩ, ũgatura mbeca. Tũmuramure ĩno kana wĩna ũndũ ũngĩ? Ndirona hena ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ. Nĩ ngathĩti ĩrageria gũtũtarĩria nĩkĩ kĩragiririe ira rĩ, nĩ tũraugĩte president wa rais, president wa bũrũri wa Iran nĩ aragĩrĩrwo gũkinya gũkũ mũthenya wa ira. Etagwo Ibrahim Raisi. Ndanoka. Tũthi page 4 na twamweterera mũno, no thimũ ĩroka kũratuĩka nĩ atĩra kana nĩ atĩri icera rĩu. Na ũndũ ũcio ũrarehe kĩndũ kĩretwo speculations. Ĩ, andũ kũrania ciũria. Tondũ nĩ twĩrĩga ningĩ gũkanjĩrwo icera nĩ mũ minister wa maũndũ ma nanja wa China, onake nĩ arĩga gwĩka atĩa, gũkanja. Acio nĩ andũ arĩa makanja, andũ anene na bata. Kũngĩkĩaga mũhuhu atĩa, ndeto irahurutana kũhurutana. Kũhiũrahiũrio. Ĩ, anga. Rĩu ngathĩti ĩno rĩ, nĩ yaciorera, ĩraciĩta atĩ geopolitical chess game, kwĩna ta mũthako ũrathakĩrwo Kenya. Tũtirahotana na bũrũri ũcio kana kwĩna andũ marenda ndagoke. Who is to blame for the confusion? Tondũ kũratuĩkire nĩ maratathi matararĩ tiarĩ. Mesa MOUs, memorandum of understandings, kä tũroka kwarĩrĩria kä matarĩ maratathi mamwe matarĩ ho, gũka gũcaina kä. One. Ndagĩũka caine blank atĩ mũihũragie. Rĩu minister witũ wa maũndũ ma nanja Fred Mutua arauga maratathi me tiarĩ. Rĩu President Raisi ũcio wa Iran nĩ egũka ũmũthĩ thaa 1. Ngũcia rĩu nĩ hĩndĩ arakinya. Oka rĩ, ndegũkiuga about cemani na mũrunawe kũrĩa State House, magĩcaini agreement icio cia biacara. Kwatuĩka thaa 1 gũkorwo gũkũ. Na Ũguo thaa ici nĩ akinya. Na ndekũrara. Wona arĩkia na mũcemanio na President Ruto rĩ, egũthiĩ harĩa mausoleum-inĩ ya Kenyatta, aigĩrĩre ihũa harĩa mzee ahurũkirio. Oh, okay. Ĩĩ, aigĩrĩre ihũa hau rĩa gĩtĩo, acoke athiĩ Uganda, athiĩ na athiĩ Zimbabwe. Rĩrĩ nĩ icera rĩa mbere kwa mĩaka 11 mĩthiru president wa bũrũri wa Iran gũcera Africa. Ti Kenya, Africa. Africa. Rĩu rĩ, bũrũri wa Iran nĩ ũkoretwo ũgĩthĩo mabũrũri ma rũraya ma thũngũ. Nĩ gũgatuĩka atĩ nĩ ta ũguo ũranjĩra hĩndĩ yeragwo nginya nĩ bũrũri ũrĩa mũũru biũ. Hĩndĩ wetagwo axis of evil, mabũrũri marĩa masponsaga terrorists na terrorism. Na matendaga kwĩrwo. Mabũrũri makoigio terwo. Na ndiũĩ kana nĩ mwĩ nĩkuo kĩrĩa kĩambĩrĩirie. Ĩtagwo atĩa? Maũndũ ma kĩrĩu, wona ũhoro wa Technology. kũrĩma na kĩ gĩothe. Yarĩ agrarian revolution. Cianjĩrĩria na kũ Iran. Ah, niĩ kĩrĩa njũĩ, Iran 1978 nĩ kwarĩ na revolution nene mũno. Nĩ waririkana nginya nĩ mara nĩ kũrarĩ na thĩna, na hĩndĩ kũrarĩ na haro nene mũno ya atumia makenda metĩkĩrio kwaga gwĩkĩraga nyamũ cia kwĩhumbĩra mũno, no no menya this is a religious state. Iran. Makoragwo nĩ Shia kana nĩ Sunni. Anga nĩ matukanĩte. Na matongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo Ayatollah. Hamane Hame, Hamenei. Kome anga Ayatollah ka. Ayatollah Hamenei. Rĩu rĩ, nĩ agĩũke ĩ, tondũ nĩ matũgũragĩra tũmacani twitũ. So today Tehran meets Nairobi. Yes, Tehran meets Nairobi. Koguo nĩ egũgĩũka. Mabũrũri mau marora nĩ mahũraga bũrũri ũyũ mũno. Rĩu no igua ũguo arakanjire ira gũka, na mũcena nĩ arĩga gũkanja. Rĩu mũcena nĩ kũrĩa ũrarĩ thĩ yothe atĩ ta tũramenwo. Karĩki gwathiĩ. Ĩĩ, ageni marauga nĩ megũthiĩ Kenya. Rĩu nginya magate mabũrũri matarĩ concerned. Makoria. Haya. Haya, tũthiĩ page 5, nĩ twaria No, no, cia na 25 mwarimũ. Ũguo twaiga ona arimũ matirenda, ona niĩ ta rĩu ngĩnjĩra atĩ ũkũmpromote ũndute gũkũ ndware kũndũ kũngĩ rĩ, nĩ ngũremwo. Ndĩ mwarimũ, ndeka mathabu makwa na ndakora nĩ ngeretie kũ invest gwakwa mũciĩ na ndĩna mũtumia na ciana. Koguo njikare ndĩ o mwarimũ wa Rĩu kawaida. Teachers are unwilling to apply for promotion in other counties. Ti niĩ nĩ ndĩrauga ũguo, nĩ Tuge ta arimũ. rĩu wĩ mwarimũ Kiambu na wa apply wa promote gũtuĩka head Gũtwarwo teacher Kanyonyo. Marsabit. Kana Marsabit, ũtuĩke mwarimũ mũnene. Ũkona handũ ngatuĩka head teacher Marsabit rĩ, kenjikare ndĩ mwarimũ wa kawaida. Kiambu. Ti mahĩtia mao, nĩ mwarimũ ũtare, nĩ mwarimũ ũrĩa arenda. Rĩu nĩkĩo kwĩna kĩndũ kĩretwo stagnation. And delayed transfers. No rĩu na promotions rĩu rĩ no na Kamau reke twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, no nginya tũgerie kũgorwo na Mundu, let me ask you, sorry, sorry, okay. rĩkia rĩkia ũrĩa kugaga. Gwa thirikari rĩ, no ũpromote, no ũtũmwo kũndũ guothe ũngĩtũmwo, no he mĩaka ĩkinyaga ũkona gũtũmwo gũtiragũ favor. Ta rĩu mwana wa kũingĩra wĩra-inĩ akĩanjĩrĩrio na angĩtũmwo Kware rĩ, Ndarĩ na thĩna no ũguo. Mwanake kana mũirĩtu ona angĩtũmwo na Kathonzweni rĩ, arĩ ona thakame hiũ. Na bado na tũrario na Kathonzweni arehetwo na gũkũ Kiambu, tũtire ĩkorwo nĩ two ways, ũkorwo wĩ wa Kware ũrehwo Nairobi kana wĩ wa Kware ũtwarwo na gũkũ ũguo Turkana. Ũrĩ ona ũkĩanjĩrĩria thakame. wĩra, no hĩndĩ ĩrĩa wambire kũgĩa na mũciĩ na wahikania na wagĩa na maũndũ maku na wanjia kwĩ-establish rĩ, mũndũ ũcio mũndũ nĩaiguaga hinya gũthama. Nĩguo ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, Njoroge, nĩakaga nĩ gũtarĩria ũguo, nĩgetha mũndũ apromotwo rĩ, mũndũ nĩ kũria ũragia promotion? Kwĩ ma applyaga for promotion, no nĩ kũrĩ mũtaratara wa thirikari atĩ after every ũngĩikara a certain job group rĩ, ndwagĩrĩire gũpromotwo either na kuongererwo mũcara kana kuongererwo madaraka. Ti wĩra wa mũnene waku kuga Kamau nĩ wa promotwo, Njoroge nĩ wa promotwo? We, do you have to solicit atĩ wandĩke marũa promotwo? I don't know for teachers. Tondũ nĩ Tarĩu ndĩ rĩ, nĩ gũkaga ũkaigua kwĩna opportunity. Tarĩu nĩ tuge wĩ mwarimũ Ngemwa Primary kũrĩa ndathomeire, na head teacher nĩ aritaya na mũrĩ arimũ kũu. No nginya he Nĩ akĩagĩa na mwarimũ ũrĩa mweke. Deputy ekwamba gũkĩka atĩ acting, no we no ũrutwo kũrĩngĩ from a senior teacher to a principal, to a principal, kĩndũ ta Ĩĩ, nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, tondũ Ndũngĩ apply. Niĩ ndibatiĩ gwĩtia promotion, batiĩ kũheo promotion. Ta rĩu gwaku gwa Kinuku Holdings, for example rĩ, nĩ tuge nĩ kambuni, mũndũ angĩkorwo ũrĩa CEO nĩ ehera rĩ, andũ aya angĩ me gũkũ thĩ rĩ, ithuĩ ti gũkĩ apply ma applyaga, kwĩragwo gwĩkĩragwo kĩmenyithia internal. Aya, rĩu hau nĩ mũra apply vacancy yoneka, ndauga gũpromote mũndũ. Gũpromote yagĩrĩirwo gũkorwo automatic. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na mũtaratara mwega. Kũndũ kwĩna human resource management njega, nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmenya atĩrĩrĩ, kwĩna opportunity ici na mũndũ athiaga kũrĩte ũũ no Aya, no ta tu example, ta gũkũ gwitũ ũguo twĩ nawe haha, rĩu wandĩke marũa ũguo nĩ ũrenda gũtuĩka head of Inoro TV. Ĩ Kũngĩkorwo kwĩna opportunity, no Aca. no apply. Ũbatiĩ kuonwo atĩ no ũtuĩke head of Inoro TV. Na twahũthĩra nĩ ngerekano Ĩyo nĩ tũrahe. appointment, for example. Yeah, wagĩrĩirwo woneke atĩ Njoroge no ahote wĩra fulani, ũkarecommend, no tiwe gũthiĩ kũwĩtia kũringana na meciria makwa. No, ta rĩu rĩ, ingĩehera haha na no njehere na no wehere na njĩra cigana itiganĩte rĩ, gũkorwo nĩ gũkũcario mũndũ wa gũka haha gũikaragĩra gĩtĩ kĩu gũikarĩre kana njikarĩire rĩ, kwagĩrĩire atĩrĩrĩ, Inoro rĩgũthiĩ rĩre atĩrĩrĩ, riuge atĩrĩrĩ, "We have a vacant position of a TV presenter." Rĩaiga ũguo rĩ, mambe marore internally, maga internally rĩ, kĩmenyithia kĩu gĩikio nja harĩa ha Njonji. Rĩu kuma na kũu gĩakĩra harĩa ha Njonji rĩu nĩ Nĩ nja. everyone. Rĩu mũndũ wa apply rĩ, nĩguo ũguo nĩguo Good. mũtaratara wagĩrĩire. Rĩu ĩyo nĩ vacancy ũraria ũhoro wayo, niĩ ndaria ũhoro wa promotion, handũ harapromotwo mũndũ. Gwa thirikari gũpromotaragwo na rĩrĩ, na mĩaka, ũgatwarwo that other pay grade kana job group. Okay, page 6, cukuru cia primary rĩu nĩcio igũtuĩka rĩrĩ, centers of power, nĩguo tũrerwo. Centers of power nĩ kuga atĩa? Nĩkuo mbia ikũrorio na nĩkuo kũrĩkorwo na mũng'eng'ano. Andũ Nona marĩrũagĩra thukuru cia primary ĩ nĩ gũkĩra- gũkorwo wĩ mũnene, tondũ thukuru cia primary igũcokanĩrĩria rĩrĩ wa gĩthĩnji, igũkorwo cirĩ academic powerhouses, tondũ cikũmanji nursery, primary and the newly established junior school to form one big unit. Ĩrĩtagwo rĩu ĩtwo primary. Yeah, Koguo ĩrĩkorwo kuma natharĩ grade ici nini nginya grade 7, One. nginya grade 6, sorry. Rĩu kũu nĩkuo na mbia iria ikoragwo na ciana ciĩ nyingĩ. Maiga junior secondary gũkorwo kuo. Nursery, primary na junior school. Koguo gũthiĩ nginya grade 9. Yes, ciana igũkorwo ciĩ nyingĩ na mbeca igũkorwo ciĩ nyingĩ. Rĩu ũngĩenda gwĩka atĩ ũkorwo wĩ mũndũ na influence, wĩ mwarimũ na mũndũ ũgũkorwo wĩ handũ hega, kaba rĩu wĩ wa primary ũkĩra secondary. Rĩu thukuru ĩno ĩrĩtagwo comprehensive school na ĩrĩkoragwo na head teacher ũmwe na three deputies. Yes. It means the principal will coordinate and oversee millions of shillings pumped into the institutions. Kaba ũkorwo wĩ head teacher gũkĩra wĩ principal. Aya, head teacher nĩ wa rĩu ĩno ĩrĩtagwo primary, ĩrĩtwo comprehensive, na rĩkorwo akĩrũgamĩrĩra natharĩ, lower primary na junior secondary. Ĩgetwo comprehensive school. Mbeca iria cirĩitagĩrĩra na nĩtũronire gĩthomo nĩkĩo Kũrĩkorwo na kĩrathirwo irathi mbia. 11, 2 cia natharĩ, 6 na 3. Yes, rĩu haha gũkorwo ta rĩrĩ, tuge rĩu nĩ ta wĩ governor. Nĩ ta standard, nĩ kuma natharĩ nginya form 1. Yeah, rĩu wĩ head teacher rĩ, nĩ ta wĩ governor, wĩ principal rĩ, nĩ ta Nĩ wĩ senator. MP. Ta wĩ senator. Wĩna kĩrĩa nini, ũyũ ena nene. Ĩni. Rĩu kaba ũtuĩka head teacher ũcontrol cikĩrĩa nyingĩ. Mbeca ikĩrĩ nyingĩ we, irathi 11 na wa senior secondary arĩkoragwo na irathi 3. I mbeca iria iria itagĩrwo cukuru. Ma Mbeca. billions, ma billions. Na nĩ ũraci control, nĩ ũroiga. Kwanja nginya uniform nĩ ũrauga mũgwĩkĩra ya Na nginya ma uniform na kĩna. Ĩni, na irio iria irarĩo Na cukuru. mbeca cia mathako. Yes, na irio cia cukuru we nĩ ũrauga Kamau supply, Njoroge supply, ng'ani ũrehe, warehe cia 11,000. Hi, nĩ mbeca. Uniform mũgũthiĩ No nginya kũgũra. kwĩna school feeding program. Yes, ndauga uniform mũkũgũra nduka ng'ania. Aya. Page 8. Page 8 kũratuĩka nĩ megwĩka atĩ. Azimio rĩ maroya signature 1.2 million ira. Na Azimio marauga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũroria irore ici nĩ cia kĩ rĩ, nĩ mũkamenya nĩ cia kĩ. Mũthenya Haha wa mararĩ ũmũthĩ. Haha andũ a Azimio ndĩrona Kalonzo, Raila na Martha Karua mararĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kenyatta Market makĩrĩa kanyama gaka nĩ kanyama choma. Ĩĩ, nĩ ranji. Gaka nĩ kanyama Na choma. arĩa ona thamaki hau. Ĩĩ, nĩ ranji mararĩa. Ĩĩ, yo ĩĩ, rĩu no igua marauga ũmũthĩ kwĩ maandamano. Hau kĩanda rĩ, ndereba ũrĩa wakuire Raila Odinga na nganya arauga atĩ nĩ kũmaka amakire anyiti, yani ũndũ ũcio wamũkorire hina hi ndabangĩte. Nĩ kũreragwo atĩ nĩ gũbangwo abangĩtwo, araugire ca we onire mũndũ warũgamia matatũ. Ĩĩ, kũrora rĩ, mũndũ akĩingĩra ona ndamenyete nĩ Raila aingĩra rĩ, nĩguo aiguire na kũu thutha matatũ-inĩ, "Eh, mheshimiwa, mheshimiwa." Na amenye atĩ ararĩhire fare yake o kawaida haha, tondũ andũ aingĩ nĩ marĩhĩte. Aya ararĩhio yake 150. By the way, nĩ wega ũkĩingĩrĩra ngari ĩtarĩ ya irima ũingĩrĩre kũrĩa mbere wĩ mheshimiwa, nĩ ũgũcĩve mbeca nyingĩ mũno. Mwanake ũcio, ndereba ũcio arauga narĩ korwo no oke rĩngĩ mandĩmũkue tondũ no andeithie nyume Gũkũra. matatũ-inĩ. Gũkũra. Athiĩ na mbere. Ĩĩ, rĩu rĩ tũthiĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ gwa Kanini Kega. Page 12, marahũthĩra bunda gũkua indo nĩ maguta goro. Nĩ ngathĩti yoiga, page 12. Kwa mheshimiwa Kanini Kega. Marahũthĩra bunda gũkua indo tondũ maguta mena goro. Njoroge, ndũthome ndikerwo nĩ ni. Fuel prices, Nyeri residents turn to donkeys To cut transport cost. Cost, maguta mena goro, andũ a Nyĩrĩ mahũthĩra bunda. Eh, nĩ ngathĩti yoiga. No na tondũ rakĩnjĩra ona kwanyu warubaga ithuĩ gũti kwa bunda. Ithuĩ tũhũthĩraga matinga. We have tractors. No gũkĩragwo bunda cia warubaga. Rĩu ndũrĩ na gĩcambio, Njoroge. He mũndũ ũretwo Gĩthae, na ti Ben Gĩthae ũyũ. Gĩthae nĩwe chairman wa andũ a bunda Nyĩrĩ. Araiga atĩrĩrĩ, handũ gathabarĩ kangĩrĩhio 1200 nĩ ngari rĩ, kararĩhio 200 nĩ bunda. Yes, koguo rĩu bunda Ona ciĩ niĩ no wĩra. gũingĩka. Ĩni. Tarĩu kandereta ĩrĩa tumaga itĩ ĩtagwo mũrage wa modern wa Amerika na rĩrĩa twarehire haha rĩ, angĩkorwo nĩ gĩtĩ gĩa sofa ũkwendaga kwambatia hau rĩ, handũ ha kũrĩha ĩtagwo atĩa, pick up rĩ, 1200 rĩ, ndũrĩhe bunda yohererio na ĩgũkũrĩhia merĩ. Na bunda ona ndĩrĩ mahũthĩro, ĩrenda tu ũmĩhe hĩ wamĩhe mahuti nĩ ũguo, na nĩwĩ bunda ng'ima, bunda ng'ima nĩ kuaga nginya kiro 80. Bunda ng'ima? Ĩĩ. Na kiro 80 no menya nĩ mĩtũngi nĩ nyingĩ. Kiro 80 na yakua tũnini. Tũnini, 80 nĩ twanyiha. Tũu nĩ twanyiha. 80 ũngĩkua na hurumbarũ. 80 ita Ita kĩrĩa kĩrĩa thimiti thimiti igĩrĩ. igĩrĩ, ona ti nginyu. Ĩhĩ, bunda hau no bunda ĩgũragwo 30,000, ndirĩ ndamenya. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, on average a donkey, bunda, no ĩgũthũkũmĩre ciringi 1000 na ngiri magana nĩ ndĩrĩ na betũrũ. Ĩĩ, ndĩrĩ na betũrũ no Ndĩranyua kũrĩa betũrũ. Gĩthae rĩ, aragĩthũkũma 2000 o mũthenya na bunda. Na twerwo kũrĩa Rũrĩng'ũ, kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ nĩkuo bunda iria nyingĩ mũno ikoragwo cia Nyĩrĩ. Ĩĩ, Nyĩrĩ ciko ipakagwo. Kũu nĩkuo parking ya bunda, parking ya bunda Nyĩrĩ nĩ kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ. Haiya, andũ rĩu, andũ ene bunda mararĩa kũrĩa tondũ rĩu andũ nĩ maremirwo nĩ transport ĩno ya ngari, nĩ goro, Njoroge, goro. Bũrũri ũcio indo cina goro ta kĩ. Nyĩrĩ. Nyĩrĩ nĩ kwa ũ? Nyĩrĩ nĩ kwa mwarimũ Mũtahi wa Kahiga. Nĩ kwa Wahome wa Matinga. Nĩ kwa mũthuri wĩtagwo Kĩnanirĩ. Nĩ Kĩnanirĩ deputy. Nĩ kwa Kanini Kega, nĩ kwa DMM, nĩ kwa Kagucia, nĩ kwa Wandeto, nĩ kwa Njoroge wa Cieni, nĩ MP ũrĩkũ ndatiga wa Nyĩrĩ, kwa Eric wa Mũmbi wa Mathĩra. Nĩ kũ itanagweta Ũthaya, nĩ kwa Mount Kenya. No ngĩtwatiga. Thiĩ na mbere. Ah, nĩ kwa Mũkami wa Mashinani. Thiĩ na mbere. Woman rep. Thiĩ na mbere. Nĩ kwa Dr Paul Kibisho wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Hĩrĩga ĩhĩ kwao nĩ kwao nĩ kũrĩa rũgongo thĩ gĩngĩ. Ndũnarĩkia political leaders. O political leaders. He watiga. Ndakiuga Kanini Kega. Ndakiuga Nyokabi Priscilla. No ũngĩ ndatiga? He mũndũ ũtarĩ ũragweta. Wa Nyĩrĩ? Mũtahi wa Kagwe. Thiĩ na mbere. Ah. Tũgweterera. Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. Tũgweterera. Kamĩri wa St Mary. Nĩ tũgweterera, thiĩ na mbere. Nyĩrĩ, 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 Nyĩrĩ. Haya, ke twanjĩrĩrie harĩa rũgongo. Gavana Mwarimũ, deputy Kĩnanire, senator Wahoma Matinga, MPs nĩ atandatũ. Twambĩrĩrie mũkũrũ-inĩ wa Kirikagucia, tũthiĩ wa Ndeto Tetũ, tũthiĩ DMM kũrĩa Nyĩrĩ taũni, tũthiĩ Mount Kenya kũrĩa kũndũ gwĩtwo Thaya, tũthiĩ Kĩeni Njoroge wa Cieni, na tũthiĩ Erike wa Mũmbi Mathĩra. No ũngĩ ndatiga? Na tũthiĩ Mũkami wa Mashinani, nĩwe woman rep. Hatirĩ ũngĩ? Nĩ tũkwenda tũkwenda cigana tweterere. Rĩu bunda nĩ cianjia gũkĩrio ciũkĩre cikue mĩrigo. Hatirĩ ũngĩ? Hena Kanini Kega. Yes. Ũcio nĩ tũkũgwetete. Haya. Cokera rĩa gatatũ rĩu. Hĩ, ndarigwo. Heke gacwa. Heke gacwa. Ai, Ikia kanyamũ. Hau ũrarigwo atĩa? Nĩ kwĩrigithia kana nĩ kũrigwo? Kwĩrigithia no ngakũra rĩrora. Hĩ! Nyĩrĩ. Gavana nũ? Mwarimũ. Deputy wake? Kĩnanire. Senator? Wahome wa Matinga. MP othe? MP ndakwĩra Kagucia wa Ndeto, DMM, Eric wa Mũmbi, Njoroge Cieni. Ũcio ũngĩ tũtagwetete nĩ atandatũ. Wa Mũmbi. Wa Mũmbi nĩ Mathira, DMM nĩ Nyĩrĩ taũni, Wakiri Kagucia nĩ Mũkũrwe-inĩ, mũndũ gwĩtwo Mount Kenya, o Mount Kenya Othaya. Nĩ warĩkia? Ndirĩkĩtie, ndĩheke gacwa no twatiga. Hĩ! Njoroge. Oh, thuo wa Mathenge. Okay, sawa. Wa ngũkũ. Ehe, no wa ngũkũ. Haya, kwĩna rĩrĩ Mount Kenya Kĩrĩnyaga. Ũcio ũkũmũgweta mũno. Ehe, Kĩrĩnyaga, tiga Mount Kenya ũrĩa O, ũngĩ. former Ĩĩ, MP wa former Mathĩra. senator. He mũndũ ũtarĩ ũragweta kuma Nyĩrĩ. Eh, ndarigwo, reke njĩtĩkĩre ndarigwo. Ndarigwo. Oh, deputy president. Ona reke tũkirie. Ah, rĩu rĩu tũragĩciria ũcio akĩrĩ harĩa. Ah, thengiũ mũno na ah, Wega wega. umaga na mũciĩ. Mana ingĩariganĩrwo. Eh, Ĩyo tũkinyie hau. ndingĩaririkana. Nĩ ngũrigagwo atĩrĩrĩ, nĩ kũriganĩrwo ĩ, nĩ kũrega tu, Deputy tondũ president. haha hena bunda ingĩkua indo ĩ, kana Nĩ deputy kana president. nĩkĩ, eh. Deputy president Riggy G rĩ, ndathurĩtwo nĩ Nyĩrĩ, athurĩtwo nĩ bũrũri mũgima, na ndona andũ makĩnjĩra, by the way, ona ndona nginya MCA, nginya mũndũ gwĩtwo Joe Mondia, kaĩ ndũraririkana deputy president Gĩthĩnji? Ndangĩriganĩra deputy president. Ona Mwarimũ Njago noguo anjĩra. Mũndũ gwĩtwo George Mũkaibu wa Kayore, ũyũ nĩ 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 cibũ. Nĩ cibũ kũu Karatina. Dr. Kamugola netio nake nĩ andirikania, ndona rĩngĩ mũno mandirikania. Thengiũ mũno. Yes, eh. Mũndũ rĩ, o mũndũ he kũrĩa aumĩte, ithĩ tiguo? Nĩ gwitũ nĩ Kiambu. Ĩĩ, ona ũngĩkaneneha, ona ũnenehe ũthiĩ nginya kũrĩ, he kũrĩa ume Umĩte. O mũndũ nĩ arĩ mũciĩ kwao. Nĩguo. Na njiguaga wega umaga nako. Na mũciĩ. Umaga na mũciĩ, ndũkanariganĩrwo kwanyu kũrĩa umĩte. Na nĩkĩo ngwendaga tũkĩririkane atĩ ona His Excellency Deputy President of the Republic of Kenya oimĩte Mathĩra, Nyeri County, Central Region, bũrũri wa Kenya, East Africa, Africa and the world. Yeah, mũndũ he kũrĩa akoragwo ekĩte atĩa, oimĩte. Nĩguo. Na nĩkĩo ngũkĩmakĩte ndaigua ndũramũririkana. That never occurred into my mind, that kũriganĩrwo na tikũrigwo. Nĩguo. It never, nona kĩndũ gĩtakũrũcaga your mind. Ithaa rĩa 2:30 nĩ ngũkorwo na Helen Kibe kuma kũrĩa thukuru wa kothi cia moko wa Amboseli, makĩria ciĩgiĩ hospitality. Koguo tũgũkorwo nake ithaa rĩa thaa 2 wĩ mwemerekia mũrĩhĩre. Thengio. Njĩtĩkĩria rĩu twarie ũteti wa ciama na mĩrũrũngano, na thĩinĩ wa studio tũkorwo na Mheshimiwa Kanini Kega, mũmbunge wa bunge ya Afrika Irathĩro, tũgĩcira cia ũrĩa bũrũri ũyũ wĩikaire kwa ihinda rĩrĩ ama namna gani. Nĩ njũ nĩ He kĩũria mũgũciria. ngenda ndĩmũrie. Kanini Kega. Mũhe cĩta njĩra kĩmwe, ndũgakĩrie. Itũ ĩkorwo ibanta. Itũ ĩkorwo ibanta nĩ mũhoro wa mũbira. Nĩ twaragia na Mheshimiwa Kanini Kega tondũ wa Arsenal, twaragia ũhoro wa mũbira. But I Rĩu saw ũcio ndiĩ, koguo yakwa ndigũkũria. Oh, Kĩũria ndũkũria. gĩtũkũranĩria nja wa haha. No gĩciaca rĩ, no ũmũrie ũrĩa ũranjũririe ira, kana rĩu chairperson wa kĩama nĩ Sabina kana party leader nĩ Uhuru. Ndwendete siasa i? Nĩ igayũkanagia andũ. Rĩu ũgacimena nĩ ũguo. Nĩ irĩ rĩrĩ, nĩ irĩ taking sides. Ũkacimena nĩ ũguo. Ithuĩ siasa nĩ itũmaga mũndũ acenji mũrĩre wa irio tũracokereria. Ngarĩme niĩ.